Akenya nĩ matigwo magegete thutha wa Triza kũrekereria maũndũ ma fans mataroĩ, no nĩ thutha wa ruo rũrĩa arĩ naruo rwa ciana ciake iria cioetwo nĩ Carol Kim. Triza nĩ akorwo akĩrekereria ndeto ĩrĩ na kĩeha mũno rũrenda-inĩ rwake rwa Facebook gũkũti ciugo iria akorwo akĩandĩka. Ulipigia wazazi na kusema wataishi kwa shida nikanyamaza. Ukaleta social media wakiwa wachafu na mliwatoa kwa shamba nikanyamaza. Saa hii tena ni watoto. Na wale wanasema wanataka kurudi ndio maana naitisha watoi. Kabagwe. Na mwĩroreri statement ĩno ya mũico ya Triza ĩkĩmakia Akenya mũno kuona ũyũ arafight nĩ ũndũ wa ciana ciake ti Karangũ tondũ ruo rwa mwana nĩ mũciari ũmenyaga. Na ndeto ĩno nĩ ĩgegetie mafans amwe makĩũria ciũria cia gũkũrĩkĩrĩria atĩa. Arata a hakuhĩ a Triza makĩmũmĩrĩria na kũmwĩra kwainga tũtiracoka rĩngĩ. Carol hata yeye si azae wake ndio wazazi wasiishi na shida. Kairĩtu maternity ti thoko. Haukufi twasimama na wewe mpaka mwisho kamamu. Misri haturudi. Mimi kama Roya nakuja na evidence. This week Triza aliniambia anataka kujipanga aende watoto wake. Hata siku 3 hazijaisha akawaona social media. Mukwendaga eke atĩa hinga ici? Hao watoto wako na house manager as Karangũ said. Mbona wapeleke mama wa kambo na mama yao wako uhai. Mwena-inĩ wake Kenya Wairatu nĩ aingĩrĩire ndeto ĩno na gũteng'era page-inĩ yake ya Facebook na kwandĩka atĩ this story for this family is becoming more serious than before. Every day brings new weight and at this point I believe we need to pray more than we talk. You can separate someone from their husband or wife but not from their children. That bond is deeper than paper, deeper than decisions made in anger or fear. Physical wounds, they heal with time, with medicine, with rest. But emotional wounds, those don't fade so easily. They linger. They shape how we love, how we trust, and how we see the world. So today, I won't say much, just this. Let's carry this family in prayer. Let's choose compassion over curiosity. Sina mengi kwa leo. On the other side, Ese Wawiri, na ũrĩa maikaraga na Triza, nĩarutĩire Triza mũkana wa ndagakorwo akĩrĩra, and this is what she wrote. Triza mamake Muraya, nikisikia hivi umemwaga machozi kwa hiyo nyumba, itaita Esther Baubak tukupige ngumi ya mgongo. No more tears in my bed sitter. Na mwena-inĩ wake Gĩthaiga wa Cai, onake ndatigĩtwo na thutha, akiuga ici nĩ irũrire ndeto ona gũkĩra ndawa, na itabidi ni postpone kuomboleza na turudi kwa hoteli pale TikTok. It's called Turakti. We, kũrũrire? Na ũguo nĩguo maũndũ makĩhana mwĩroreri wa Kikuyu Hot News TV. Thiĩ na mbere na gũ-subscribe nĩgetha ũgakorwo ũrĩ wa mbere kũmenya marĩa marahanĩka gũkũ bũrũri-inĩ matanamio nĩ mbarĩ ya Nyamenya makorwo makĩgagaya. Stay tuned for more updates.